Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩbingoti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, amwe a Akristiano nĩ maikarĩte keheri thutha wa mitha makĩarĩrĩria ũrĩa magũteithia andũ ethĩ kũmeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi. Na wĩra ũyũ twambĩrĩirie mwerekera waguo mũno makĩria nĩ gũteithia community itũ. Wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta gũkũ makĩria nĩ wa gũthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na twathiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tuonaga mathĩna maingĩ mekuo. Mamwe nĩ andũ aya anini gũkorwo morĩire thĩinĩ wa ũrĩu na ndawa cia kũrebia, na koguo gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na tũkona nĩ wega ta kanitha tũnyite itemi thĩinĩ wa kũmateithĩrĩria kuma harĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio. Father John Mũthari Maina wa parish ya Kĩbingoti agĩtongoria mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno na kũrĩa augĩte atĩ waki wa kanitha ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ nĩ macoka magomano-inĩ, akiuga atĩ aingĩ nĩ marĩamũkagĩra motaro gũkũ. Na koguo nĩkĩo tũngĩenda gwaka handũ haha e, mwena ũrĩa rĩu twambĩrĩirie gwaka nĩ tũgũkorwo na offices. Offices icio cigũkorwo mũno makĩria ci cia ũigĩrĩki wa counseling na nĩgetha tũgateithĩrĩria andũ acio kũnyitana na hinya wa Ngai ũrĩa ũngĩmateithia kwehera harĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa marĩ naguo. Na nĩ tũragĩtia ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega mangĩtũteithĩrĩria no tũhote gũteithia mũno makĩria mbeũ njĩthĩ na mĩciĩ itũ kuma harĩ mathĩna maya. Aciari maugĩte atĩ merutĩire gwĩka ũndũ wothe ũgũteithia andũ ethĩ makiuga atĩ matũũra ma Ndia nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ cia andũ anini kumana na ũhũthĩri wa ndawa. Tũngĩrĩkia ihoero rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na obici cigana ũndũ mũna haha nĩ ũndũ wa gũthomithia ayuthi aitũ na andũ arĩa mahinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mandawa ma kũrebia mekwo counseling nĩgetha ũhoro wa depression na ũhoro mena a lot of confusion na ona stress mahote gũthomithio na nĩgetha matige na maũndũ maya na ningĩ mathomithio kũgĩa na tũ project tũnini tũ income generating project. Father arauga atĩ nĩ kũrĩkoragwo na motaro kanitha-inĩ ũyũ nĩguo ũkanyita itemi rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa gũthara mĩoyo. Mbeca ona angĩũka angiuga nĩ matirĩ gũtũrehera, everything is welcome na nĩgetha tũhote kũnyitanĩra ũndũ ũcio. Nĩ tũĩ twateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, twateithia mũndũ nĩ akorwo ho nĩ ũndũ agĩe na mwĩhoko wa rũciũ, bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroria mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na Pastor Dorcas arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthaĩrĩra na kũhonokia andũ ethĩ kuma njohi-inĩ, o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kuma Kĩrĩnyaga kũmanyita mbaru kũmateithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mũtumia wa Deputy President ona Deputy President mwenyewe nĩ makoretwo na kĩoneki gĩa kũhonokia rũrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũgeretie njĩra ciothe ona cia kũmakinyĩra rĩngĩ tũkaraihĩrĩrio nĩo, koguo na njĩra mwanya nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũcio mararutĩra bũrũri na nĩ tũramakaribisha kinya gĩikaro gĩkĩ mweri 17 na njĩra yothe ĩrĩa megũtũnyitĩrĩra nayo. Tũngĩũria mũtumia wa deputy angĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ, area ĩno itũ ya Kĩbingoti nĩ ĩkũgunĩka na rĩngĩ ona tũhote gũteithia andũ aingĩ arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ ta fathers makĩenda ũteithio nĩ tondũ nĩ monete marĩ thĩinĩ wa thĩna matarahota kwĩruta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingoti Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.